Irimũ andũ akĩĩgu na agũrũki macuhĩrĩirwo nĩ roho wa mũng'ethanĩro nĩcio ciugo iria President William Ruto akoretwo akĩhũthĩra kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ akĩorota Akenya arĩa maiyũkĩtie wĩra wa kũruta thirikari mahĩtia na kũng'ethanĩra na tabarĩra cia thirikari makĩria iria cirigicĩirio nĩ ciũria no cuke. Anybody opposing vaccination to eliminate FMD and PPR is simply mad and unreasonable and possibly stupid. Thengia njino cia president mũgambo wa Akenya kũmwe ũkoretwo na umithio. Kwa mũhiano, mũkayũrũrũko wa Akenya hĩndĩ ya watho wa kĩgĩna na thũgũrĩ-inĩ ya ũramati wa kĩharo kĩa ndege ĩrĩa yerekeirio kũrĩ kambuni ya Adani, President ahũndũrire mũrũgamo wake na thiriti yake makĩmũnyita mbaru, makoretwo makiuga atĩ mũgambo wa Akenya wathikĩrĩrio maũndũ-inĩ mothe, gũtirĩ mũbango wa thirikari ũgakinyanĩra. Kuna pepo chafu ya upingamizi kupinga kila kitu. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa No president ni ahũndũrĩte mũrũgamo wake na rũthiomi rwa njino na irumi igũrũ rĩa ũũgĩ wa Akenya na ũhoti wao wa gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ na njĩra mangĩhota kũruta thirikari mahĩtia. I declare my unswerving faith in the ability of our people to interrogate policies and hold the government to account. This is the essence of democratic freedom, a civic duty for citizens, a responsibility for leaders, and a necessary imperative for our success and progress. Ona kũrĩ ũguo, President anyitĩrĩire atĩ no nginya Akenya matige gwĩtĩkĩra gũthogerwo mwĩcirĩrie wao nĩ maheni ma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩguo mahote kũrũnga thirikari na kĩhoto na njĩra ĩkũguna mũingĩ na bũrũri. We are at the stage in our social development when digital technologies have immense capacity to amplify disinformation, magnify fake news, and distort facts beyond all recognition. President ni ahatũrĩte thirikari yake kumana na thitango cia gũkorwo ĩrĩ ya maheni na ciĩranĩro citakinyanagĩra, akĩnyitĩrĩra atĩ maya no mamwe ma maheni marĩa makoretwo magĩtheremio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na itanya rĩa gũtenderia mathirĩ ma Akenya. Thutha wa ciumia igĩrĩ cia irumi na njino, ihũndũka rĩa President William Ruto nĩ kĩonereria atĩ mũgambo wa Akenya ti ũndũ wa kũhũthĩrĩrio na no ũhũthĩke gũtindĩkĩrĩria ũtongoria mwega wĩna ũigĩrĩrĩki. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.